Agiko ni hindi wakorwo kinyitania na ithuĩ tũrĩ o gũkũ thĩinĩ wa Embakasi tukiendelea kwaria maingĩ megiĩ ũkũria kana mũgũnda wa ngũnia nĩguo ũyũ wĩ haha mbere itũ na mũgũnda ũyũ wĩna nginya ndiribu. Mũgũnda ũyũ no ũhande matharũ, no ũhande mbembe, no ũhande thibinaci, no ũhande gĩtũngũrũ, maũndũ mothe marĩa wanerieria mothe no ũhande ha na nĩ ga space kanini mũno karĩa ũrabatara nĩgetha ũhote kũhanda indo icio ciothe. Kĩoneki gĩkĩ kĩega ũũ kĩaumire kũ tondũ ũũ nĩ ũndũ mwerũ ngwĩciria ithuĩ Africa kana mwena gwitũ gĩtũro gũkũ gwitũ Kenya ndingiuga nĩ twarĩmaga ũũ hĩndĩ itũ ya tene. Maũndũ mothe mathiĩ digital kambuni itũ nĩyo yambĩrĩirie woro ũyũ nĩguo yambĩrĩirie woro ũyũ tondũ nĩ twakoragwo na aruti a wĩra aingĩ mũno na ũgakorwo mũgũnda ũrĩa tũrenda kũhanda matharũ nĩ mũnini mũno tũkĩanjĩrĩria na gakunia kamwe tũkĩona nĩ gaeka wega rĩrĩa twathire rĩu gũtuma nyingĩ biũ na tũkĩanjĩrĩria mũgũnda mũthaka mũno kuma hau tũkĩthiĩ TV-inĩ ta ũguo rĩu ũrona inoro nĩ ĩrathomithia andũ magĩthoma na makĩmenya RIPM ĩho nĩguo rĩu ona waya marutire ũhoro gwitũ nĩguo na nĩ ndano ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ tũkũrũa atia na karĩa nĩme tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno marethondekithia ngũnia ũgakora ngũnia thutha wa kũmĩgũra ona ndĩngĩnina mwaka ũgĩkinya mwaka ũmwe nĩ yanjirie gũtarũka mĩmera yaku yothe nĩ yaitĩka nona hihi tũkũmenya atĩa ngũnia genuine rĩrĩa mũndũ arathiĩ kũgũra rĩ ta rĩu nĩgetha ngĩmenye ngũnia teno rĩu ikarĩte haha ngũmenya atĩa ngũnia nĩ genuine mũno nĩgetha ũmenye ngũnia nĩ genuine mũno citũ cikoragwo na rĩbo ya RIPM na igacoka marima ũrĩa twĩkagĩra marima tũtiĩkagĩra marima ta andũ acio angĩ tondũ andũ marathiĩ eka imitation nĩwamenya Kenya nĩ twacindire no ũthondeke kĩndaũ hau ũgĩte kemithi na andũ manjĩrĩrie kũgũra rĩu rĩ citũ marima maitũ makoragwo me special mũno na ngũnia ici maraiga neti citũ nĩ kũgũraga tũrutaga mũrĩmo material ĩgoka tũgatuma koguo nĩkĩo wona andũ mathiĩ gũkũ magũra neti mweri ũgĩthira kana mĩeri ĩrĩ ikunia nĩ rĩeka atĩa nĩ rĩatarũka koguo ĩno nĩ special net ya wĩra ũcio gũtirĩ wĩra ũngĩ ĩngĩruta mwega ta kũrĩma na nĩkĩo ũraigua nĩ ĩraikara kahinda ka mĩaka 10 ũgĩrĩaga na hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũcenjia tĩri ũrĩa wĩ haha wĩkĩre thutha wa kahinda ũrute tĩri ũcio wĩkĩre tĩri ũngĩ tuge ta matharũ maya rĩu nina mwaka mũgima nĩ makabatara thumu mũingĩ thumu rĩngĩ koguo ũrĩa ũkaga ũkaruta mũrigi ũyũ ona ũguo ndĩraruta ũkahingũra na ndĩkoragwo na kũu ũkahingũra nginya mũico wahingũra tondũ yana tarezo ya atumia no kweheria gĩtĩri gĩgatigwo kĩrũgamĩte hau no rĩu tĩri ũcio nĩ ũgũhũthĩra no kĩrĩa ũkuongerera nĩkĩ nĩ thumu nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe marakwĩrorera Julia na mũno nĩ ũndũ wa students ona arĩmi arĩa marakwĩrorera hihi nĩ ũtaaro ũrĩkũ ũngĩenda kũmahe tondũ nĩ njũĩ nĩ marakenio nĩ ndeto ĩno Kimitito mũthĩ ndĩna gĩkeno kĩnene mũno tondũ mĩaka mĩthiru ta 5 ũguo njikarĩte ngiũragia atĩrĩrĩ woi ciana citũ irarĩa kĩthukuru ndamenya mboga cia ciwĩji nĩcio ciana citũ irarĩa rĩu nĩngenete nĩ thukuru teno na ndĩrahoya mathukuru mangĩ marĩa menja kana arĩa marerorera program ĩno mahote onao gwĩka kĩndũ ta gĩkĩ compound-inĩ ciao nĩgetha ciana citũ ona twarekereria ciathiĩ thukuru tukamenya nĩ irarĩa kĩndũ kĩega ona arĩmi arĩa nao marathiĩ o thoko mũndũ kũgũra ũragũra mboga cia siweji ndawa nĩ ndũrũ ĩrĩa ũrahũra no ũrĩme ga kitchen garden gaku na tũmaĩ tũnini na ũgahũthĩra biological product kana ũgathiĩ organic na ndũgũkorwo na guoya ona ũkĩrĩa matharũ maku IPM ĩrũgamagĩrĩra integrated pest management no twambĩrĩirie mbere tuthiaga na cultural way ũĩke mũgũnda waku ũkorwo nĩ mũtheru biũ ndũrĩ na ria ũcoke wathiĩ physical rĩu ithuĩ nĩ tũkoragwo na kandi ciĩka atĩa cia rangi ya blue cia yellow cia gũkucĩrĩria pest icio igathiĩ kandi-inĩ ũngĩkorwo rĩu kandi nĩ ciaremwo na cultural way nĩ yaremwo nĩ tũkoragwo na product cia biological ta ndawa cia kĩmerera itirĩ na chemical residue ona kanini ona arutwo aya nĩ tũmarutĩte maũndũ ma biological control koguo mahũthagĩra biological control kuma gwitũ nĩ ũndũ nĩ tũramenya atĩ ona kũrĩa marathiĩ kũgũra nyeni arĩmi rĩu nĩ matuĩkire nĩ andũ a maheni mũndũ akahũra ndawa ndũrũ ta ya kahũa na agacoka agatua matharũ macio akenderia ciana ta ici cia thukuru na tuge atĩrĩrĩ ona thirikari yetu ya Kenya
Ugikorwo na huru nao ate kuona programu ino amenye handu aturukana matire na thina tu ni munini wako matwarira teknology teno niguo na wakorwo mehereire tondu guku ni mai no gutikire mai no mai maria mahuthirwo ni mai manini muno na makahota gukorwo magikuria mboga ciao na makorwo makiria gwiciria riu ni ritana riega muno ni undu wa CEC witu wa kuria Turukana ahota gwiciria oro wigi urimi toyu ona mutongoria wa urimi guku thiini wa bururi witu Kenya no negetwo gitigiturwa kiu ki urimi niwe twitaga Mwangi Kiunjuri ni njui ni akota kuona ndeto ino na ni akota guteithiriria arimi kana ona ciana ciothe cia cukuru nigetha cikorwo cikihota kurima na cikorwo cikigunira toria cukuru ino iregunira urimi uyu wa kiriu na hihi riria ndu andu aria maria kwirorera no mende kumenya ma mundu angimuona atia. Okay, ithuĩ tũkoragwo Thika njĩra ya gũthiĩ Gatanga au opposite mũkawa wetagwo Jogoo Kĩmakia na ũngĩũka hau tũkoragwo na ithomo tofauti mũno mũno ũrĩithi wa ngũkũ vermiculture ĩrĩa tũraiga no ĩngĩteithia tĩri witũ tukoragwo na hydroponic nigetha arimi itu mahote kurora ngũkũ ciao matarĩ na cost nene ni tukoragwo na IPM product citu ciothe ni ukuhota gũtarĩrio wega na ni tukoragwo na gĩthomo gĩa gũtara arimi ũrĩa mangĩhũthĩraga space kanini mahote gũkorwo na food security. Namba itu ĩrĩa mangĩhũra ĩkoragwo throughout ni 0723 407 058. Waura namba ĩyo ni ukuhota kwaria na ataramu aitũ na wewe directions na wero muthenya uria ungiuka guthoma tondu githomo no kio kingitutwara mbere. Ni ndakena muno Kimiti tondu uguo murathie na guthomithia arimi nie ngenete biu nginya kauga i5 ni undu wa inoro ni inoro eture andu muno inoro eture na hatiri undu ungi ni inoro eture na nie riu ri guthie tondu ha na nie ndina kana sarike hau haitu ri riu na uthi ndimabundithie na riri wanengera nigetha nao makorwo nao ndimere nao manjirie kuhanda kana atia. Thank you muno, asante sana rekendekererio ende na wira mwega ucio mwite Julia na Itore na niarikia gututariria maundu maingi megie urimi wa kiriu urimi wa kuhuthira ngunia no urimi urahota kuhuthira ga space kanini muno ta gaka riu ke haha gaka ni makinya ona uri ugutara ni makinya ta makinya 15 na ni ora ni mahotete gukorwo akihunia cukuru ino iguku ta we urie we inywe mwina mugunda munene ni atia mureka na haha ungihuthira ngunia ni mukuhota gukorwo mugikuria matharu mukorwo mugikuria itunguru mukorwo mugikuria thibinaci na cigiteithia cukuru yanyu ona kana cigiteithia kanitha ona kana kiungano kiria mukoragwo mwi thiini wakio. Ndikota kuongerera undu ungi no njugire Ngai wa muoyo akurathime o nginyagia kiumia gigoka kuma county ya Machakos njita Kimiti wa Gitau tafarira ni mugambo wa murimi twarithie riu ndathi kuhanda mboga atiri undu ungi. Bye bye na mwendelee kulima.